Jumatatu kiroko na maundu mekuhanaga nduka-ini nyingi mwena wa Nyamakema na thoko-ini iria ikoragwo barabara-ini ya Sheikh Karume mirango mihinge na igakanyirwo na makuburi kionereria kia biashara gukorwo ciambiririe kuhingwo mwena uyu. Gitumi kinene na kiari kwaga kurekererio kwa mirigo kuma gicukuro-ini kia Mombatha thutha wa indo iria mendagia kunyitirwo mwena ucio riria bara ya kurwa na indo cia nguko bururi-ini yatangathirwo. Kuri andu aingi nginya matahitwo ni maroni ange makahinga actually thiko icio na tene twetagio ngudu ya mbeca nyingi no riu kuri kundu nginya urathi ukaheo nduka tondu ona guti mundu urakimienda itondu indo ni cikinyitirwo aria tuthiaga tukagurira China maroka guku turarigwo maraheo marwa atia magoka kwendia namo mathie matuthondekera manufacturer ndangikorwo no we retail guku certificate ciothe ni waneanire marwa mothe ni waneanire iria metaga COC no thina ucio uraigu uri oho. Kiriro kiao nakio ari kwagagio ni maabitha onge itiganite cia thirikari iria ironeka kumathiururukia atari kumahe anja ya uria mekuona mirigo yao onge iria riria atongoria nene thirikari-ini macemania nacio macuragia kurekeria mirigo ya onjoria aya. Na indo icio twagurite cia genuine hindi kindu gutindu gitugene counterfeit oko haina mahitie na kambuni ya shipaga indo ri ithui tutikanyitiririo ho tarwe kone barubu nicio nyendagia haha ri barubu mayuma irauma ciringi 100 CBM yongererwo ri nikuga atiriri barubu yo ri onde mendie ciringi 500 ukumenderia ndu utarite kona nduka iria ciothe cihingitwo na to iria nduka cihingitwo kundu guothe ona nduka ino nona i handu hega muno nduka ino ndingiona mukombori. Matuka-ini maria tucerire mwena uyu kiriro no giki onjoria aya makiuga mari hatika-ini ya gutahwo ni bengi iria cia mahete ngombo cia gwitia mirigo yao ngombo iria riu iremete kurihika. Gukiri uguo ni makaire thirikari kurekereria mirigo yao makiuga kwaga uguo gutiriagaga nduka ya hingwo muthenya na uguo kumatunya mawira maria marutire thithino nyingi kurugamia. Nikigiriko na wagagu iria ciambiririe kuhumba onjoria aria magiraga mirigo yao nja wa bururi magicurania no tigarite wa kumateithiriria kamwira mabiacara mao mathinekanite. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.